jahana nyakiria nika are muthuri are mukuru muno makiria nikuego akiandika ibukurere kana kiheo guorio wa makanitha ma muhweja maya mari Asia akoretwo atetwo thutha-ini kia Patmos nikuhote kuonana atari na hinya na muthuri mukuru nikuo Ngai amuheire mauguorio maingi megie makanitha maria mugwanja maria mari bururi wa Asia na nitwetwo na thoma manje kwa mau thoma kuguoreria kumaigire uguo ni andu hana erwo andikire makanitha na makanitha mamwe nimahegwo nimacokagirio ngatho ni tondu aria maikarite wega na makanitha maria mangi nikuriithiwo marithiukagwo tondu matikarete toria Ngai angiendete maikare na kanitha umwe ukoretwo ukinjikira ihoru na gituma nicokere muno makiria ni kanitha ucio wa Saringe marikumoiga atiriri na kimoinga wa kanitha uria wa Saringe mwandikire atiriri uguo niguo woiga uraena maroho maria mugwanja ma Ngai ona njata iria mugwanja atiriri nitwe ciako ciaku ngamenyaga na igweta atoe muoyo na nokua ukuete ciugo icio ndoko thiini wa Jesu cianekera ngoro yakwa guoya cianekera ngoro yakwa kiboko kinene muno andu acio a Saringe mone kana mari andu agima mone kana mari andu ega tora andu mangiwa itora marute hawa waila waku mangiwa mutumia oyo ni mutumia mwega muno mwiyetu oyo ni mwiretu mwega muno mwanake oyo ni mwanake mwega muno muthuri oyo ni muthuri mwega muno maitho make mweri maitho make mweri na kuri munecirire atiriri kuri uria andu akuru niwe weyonaga na ni kuri uria andu makuonaga na maundu macio meri ni tofauti uria weyonaga uhana na uria andu makuonaga andu aya a Saringe mari andu mari na igweta mari andu monekaga mari andu aria muno makioneka na maitho make mweri no ni kuri uria Ngai onaga na uria na ithue tuonaga Ngai onaga atiriri nitwe ciako ciaku ngamenyaga na igweta atoe muoyo na nigukua ukurete Ngai onaga ciugo cia tha ati nitwe ciako ciaku toria Ngai aroiga niahoya umuthi mutumia uyu Ngai nie ciako ciaku nie kuria tigaga nie kuria thiaga riria mutaina andu aku aka nie kuria thiaga niamenyaga maundu maria wekaga tondu njugaga tungihania Ngai tungihania ngoma ona we mwenyewe tungihania koguo wina mahoya mwira wa maundu maria wekaga riria mutaina andu acio angi Ni mama yeye Ngai. Mega mabodo baya mwekwa.
akwa. Ama wengi mapaya tumayo Jesu. Nema watarajua. Nema wakuma ike. Kaisu wala wakula kaisi ya mingi ya nano. Hwa wama wakuma ike. Tiburu kwa ike. Tiburu wa kusi ya no. Tiburu wa ihaa ya bele. Genye kolora. Ana toigwe lada. Ana kiena kwe lide. Nene kyoto ina mwe kiyo. Wawa waka. Nega na toigwe. Tiwa kia gai. Kiyo be. Ano nuna uba kagiri ete. Kinyari kareme matuile.